Nĩ thukuru-ini wa muthingi wa Nyali kuria turakorana na Jack Issac Ndale wa ukuru wa miaka 15 uria ona thengia ya gukorwo arengetwo kuguru gwake kwa urio ni ahotete gukorwo akirugamirira bururi wa Kenya mathako-ini ma guthambira. Ndale uria riu ari kirathi gia kanana aciaritwo atari na wathe no ari na ukuru wa miaka 2 makigĩa na mutino wa barabara kuria agurarire uru na gucungiriria kurengwo kuguru gwake kwa urio. Gari letu lilipata tire burst ya mguu wa mbele wa kulia, likapiga caravat, na hapo ndipo Jack alipata majeraha mabaya sana katika mguu wake wa kulia, na tukakimbishwa hospitalini, ikabidi huo mguu katwe. Ambĩrĩirie guthambira ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkenia no thutha ũcio gĩgĩtuĩka kĩheo, na kũrĩa aciari yake matiĩtĩkagia thutha wa kwĩrwo mwana ũcio arĩ na kĩheo kĩngĩrĩmĩrwo ona thengia ya wathe wake. Kapale ndio kocha akaja akaniambia huyu mtoto huyu ako na kipaji ambacho tunaweza kukikuza mpaka awakilishe hii nchi. No kũringana na ithe wa Ndale, gũkũria kĩheo gĩkĩ ti ũndũ mũhũthũ amu nĩ kĩrĩ na ngarama nene. Siku yangu inaanza saa 10 asubuhi. Waogeleaji kuwa standard ya juu. Kwa hivyo hata train mtoto bure. Itagharimu coaching fee ambayo inaweza kuja hata karibu 10,000 kwa mwezi. Kĩheo gĩkĩ kĩa Ndale nĩ kĩrĩaga mahinda make maingĩ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩrathi agĩthoma, no ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gĩtirĩ kĩahotomia mathomo make. Performance yangu iko mzuri kidogo lakini si mzuri sana. Ninatia bidii kuiongeza na kwa matumaini nitafaulu. Ndale ndarĩ akorwo akĩmena nĩ ũrĩa hana, kuona aciari ake nĩ mamunyitagĩrĩra ũrĩa mangĩhota, arimũ thukuru o hamwe na coach wake. He is a student who has got a future academically. In Mombasa, he's the only one who is handicapped, and he can show to the world, to the other swimmers, that he's able to do it. Maria Wairimu uria nĩ nyina munini wa Ndale ni atarĩirie bata wa aciari gukorwo makinyitirira ciana ciao iria irĩ na iheo ona thengia wa mawathe mao. Ni ndingĩmwĩra mũciari ũngĩkorwo na mwana wina special needs nĩ mahĩtia kuhitha mwana, agĩrwo ni amũrute na atukane na ciana iria ingĩ, ona ciana ona iria ng'ima, tondu ta Jack nigetha amenyekane ni araswim wega aswimaga na andu agima. Mwaka muhituku Ndale ni arugamirire bururi wa Kenya mweri-ini wa gatandatũ bururi-ini wa Canada, na oho mweri-ini wa 11 agithi Mexico, na kuria ningi akoretwo ehotanĩire ngoga itiganite guku bururi-ini mathako-ini maya. Nimeshinda gold 1 na bronze 1 katika Indianapolis na Mexico, nilikuwa 3 na 4. Ndale akoretwo akĩharĩria nĩguo guthi mweri ũyũ kũrũgamĩrĩra bururi mathako-ini ma Commonwealth bururi-ini wa Australia, no kiumia kĩhĩtũku ithe akĩrwo mũrũeti ũmwe wa arĩa marathiĩ. Wakaniambia nimufanyie vaccination ya yellow fever, na wakaniulizia size yake ya jersey, tracksuit, viatu, swimming costume, ili waweze kumkit in preparation ya kwenda Australia kuwakilisha Kenya Commonwealth. Kwa hivyo hizo zilikuwa ishara zote za kunifanya niamini ya kwamba Jack amefuzu kuwa kwa team Kenya ambayo ilikuwa inaenda Australia. To whoever is involved to restore or reinstate this boy into the team, let the boy go and represent this country. He will be a motivation to the other children who are disabled, so that they feel part and parcel of our society and not that we are isolating them because of the condition they are in. Ndale ndakuĩte ngoro na arĩ na wĩtĩkia atĩ kũgerera kĩheo gĩkĩ nĩ egũkorwo akĩrutanĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra bururi wa Kenya, na kũrĩa ona arĩ na ihoya rĩake kũrĩ thirikari. Vitu vya kuogelea venye havistahili inabidi sasa tununue wenyewe.
Ona thengia ya Jack Issac uria uri na ukuru wa miaka 15 gukorwo atari na kuguru gwake kumwe kwa urio, undu ucio ndumugirireirie gukorwo agika maundu make ma o muthenya, na oho ni ahotete kurugamirira bururi wa Kenya thi cia nanja hari mathako ma gwithambira ma andu aria mari na mawathe ma para swimming. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Muiruri.